kwĩragwo ũngĩigua gĩkaya nũme. Na rĩu atwarithia a nduthi thĩinĩ wa thoko ya Ishiara mbere igũrũ makoretwo magĩikara na wagagu thutha wa ũmwe wao kũragwo mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Marauga makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ciĩko cia kũtharĩkĩrwo na kwĩwa nduthi ciao, kũrĩa gwa kavinda ka mĩaka ĩrĩ atwarithia athatũ a nduthi nĩ maũragĩtwe. Mwanake ũcio njĩra ĩrĩa akorirwo akĩũragwo nayo ĩtimenyekanĩte of currently, tondũ riboti ya twĩna nĩ gũkorwo kwĩna mũndũ akuire ũtukũ, mũndũ atakorwo akĩmũmenya na nĩwe ekunĩkĩte ekĩrĩte mask na agekĩra muffin akĩmwĩra athiĩ amũtware athiĩ amũkinyie njĩra ĩyo ya gũthiĩ Ciangera. Nĩ gũkoretwo kwĩna visa icio ũraigua cia kũmakania andũ a bikibiki mũndũ agĩkua mũtenja ũtukũ athiĩ nakuo tũkathikĩrĩria mũndũ ũragirwo tũkamwethera atetwo vandũ kwa mũndũ kana vandũ barabararĩ. Rĩu nĩ twaũria andũ etũ a ũsalama nĩ twama request mavote gũtũtethereria thĩinĩ wa security ya andũ a Ishiara. Kũragwo kwa Morex Mũtembei ũrĩa ũrarĩ mũtwarithia wa nduthi gũtũmĩte atwarithia a nduthi a thoko ya Ishiara gwĩka mũrũrũngano na nginyagia kũmundia mwaki nyũmba ya mwĩkũĩrwo mũnene wa gĩko gĩkĩ itũra rĩrĩa Ciangera. Kumana na gĩko gĩkĩ, kamĩtĩ ya ũgitĩri thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ĩkĩte mũcemanio na atongoria a ciama cia nduthi, kũrĩa komishona wa gĩcigo gĩkĩ Lucy Ndemo eranĩrĩte ũthuthuria wa kinyi no gwĩkwa na arĩa maragwetanwo na njũragano ĩyo mekwe ngono. Ombi kwa wananchi wote ni kwamba tafadhali, uhai ni wa dhamana, Mungu peke yake ndiye hupeana na hakuna mwanadamu yeyote ambaye ana haki ya kutoa uhai wa mwenzake. Kwa hivyo visa kama vile walivyojaribu ya kuharibu mali na kujaribu kuadhibu wale ambao ni watuhumiwa ni kinyume cha sheria, na tungewaomba watuachie kazi hiyo. Ithaa rĩrĩa rĩngĩ ũrakorwo ũkĩthĩa nĩ tu wenyewe tũkorwo tũkĩmobilize atwari a bikibiki, tũkameraga nĩ tũkoragwo hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo kwĩna thĩna nĩ tũkoragwo tũkĩgucana tũkanyitanĩra na nĩgetha tũkoragwo nĩ tũraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ rĩu ũgitĩri wetũ ũtigĩkua mũndũ ũkĩmenyaga kana nĩ mũi kana nĩ mũkora. Na tũrenda kũmera maũndũ mau marekĩka monthe korwo nĩ mararuta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, gũtĩ mũndũ ũngĩthiĩ avĩvi nyũmba ya mũndũ, gũtĩ mũndũ angĩthiĩ acukĩre mũndũ. Nĩguo gũtetherera kũnyihia wũi wa bikibiki, atwarithia a nduthi nĩ maũrĩtwo gũthondeka ikundi iria ikũmatetherera kũigithia na wavo kũmavotithia kũmenyana o ene, ũndũ ũmwe na kũgacĩra mĩtugo mĩega wĩra-inĩ wao. Na sako zenyewe pia ziweze kufuatilia tabia na mienendo ya wale ambao wako katika sako zile, ili kuweza kuhakikisha ya kwamba walio katika biashara hiyo wamelindwa. Kwa hivyo usalama utaanza na wao wenyewe kwanza, kwa kila mmoja kuwa yuko katika sako, ili anapoondoka katika steni fulani hata kwenda kupeleka mteja mahali, inajulikana ya kwamba fulani sasa amechukua mteja na anaelekea sehemu fulani, ili kukiwa na shaka yoyote inakuwa ni rahisi kufuatilia. Na vuvwa ũtwarithia wa nduthi kwĩngĩrwo nĩ andũ arĩa matakinyĩte mĩaka 18, mũkana nĩ ũrutĩtwo kũrĩ aciari a ciana icio nĩ mekwerwo makinya ma kĩwatho. Wale ambao wanazamia kabisa katika upelelezi. Vandũrĩ Vainoro TV kuma thoko ya Ishiara, kaunti ya Embu. Mbetagwo Peter Mungai.